Miji nĩ nyingĩ. Mijirio. Mijirio. Ici ingĩ cikoragwo kuo hĩndĩ ciothe. To gũkĩtheria. Ingĩre ngathĩti-inĩ. To gũtheria niĩ ciyo. Nyingĩ. JM. Tigĩrĩra ngathĩti citũ. Tũkwambĩrĩria ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba ĩmwe. Na wĩtĩkĩra ũnjĩrĩria harĩa hothe twamũkĩra ũkĩrĩ nĩ tondũ ndeto tũtigũcoka gũcunĩra maitho ũguo. Tũtirĩhingagĩra maũndũ ritho atĩ makahĩtũka vana. Harĩa hatarathiĩ wega hatirathiĩ wega. Na tondũ gũtirĩ witũ koima na igũrũ kana koima na njĩra, no ithuĩ tũgũthondeka. Reke twambĩrĩrie kwanĩrĩra oro rĩu kũrĩ o tene arĩa mahũthagĩrwo gũthũkia rũciũ rwa andũ arĩa angĩ nao magagĩconoka mũno na makamenya matukũ mao nĩ matare nĩ tondũ ndeto ici tũtigũkirora ũguo tũciĩrora igĩthiĩ na mbere na nĩ ndarakĩtwo nĩ tondũ wa kahũa na ũguo mĩitũ ya kahũa mũmenye nĩ niĩ na inyuĩ harĩa hothe mũkĩrĩ na mũno makĩria ko gatigũcoka gũkĩrĩhwo nĩ tũkĩrwo tũgĩkabuye na mũno makĩria niĩ kwa sandĩka twĩte mũno ndĩkandura ĩkorwo gatigĩtũhe mbeca kama tũkĩhande mĩkorobia. Okay, no ndinauga mũmunye nĩ tondũ ndĩ haha nĩgetha twarĩrie ndeto ĩyo nĩ tondũ na makorobia ti araika magoka kũrũgamĩrĩra no andũ na kwa andũ acio matikũhota kũrũgamĩrĩra arĩa mekũrĩa gwa kahũa nĩ tũmenye ndeto ĩno na njĩra ĩrĩa kĩgwete nĩguo tũgĩre karatathi ka namba ĩmwe ngathĩti ĩno ya People Daily karatathi ka namba ĩmwe na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya ndeto iria ciĩkĩrĩirwo mũkonde na njĩra ndandi kana gũkaranga batiriri nĩ gakwa. Okay, nĩ ndagĩkahoria nĩ ndakarenga no timũrĩkĩra tha ndĩrona kwĩna jeci yũkĩrĩte already na nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo atĩa na nĩ ingĩ Shirokuba Seeds mĩtambo-inĩ aroiga oya mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩhekta ndarĩ mĩtambo-inĩ orora hanini gwĩciria we Shiro tatara mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩhekta mĩtambo-inĩ Mĩrĩhekta nĩ arakiuga good morning twĩ hamwe mũno kuma Gaturi actually ngwĩciria mũndũ wĩ mĩtambo-inĩ mũno no Mĩrĩhekta peke yake nekũrĩa Gaturi ũcio no akũrĩa Bucia ndĩke mũno kwaca ũkora mũndũ akwanyue mĩtambo-inĩ rĩ ngemi ciumaga na mũciĩ ũcio ngĩkĩmũgũrĩra gĩkombe gĩa cũrũ kahiũ Mĩrĩhekta tajua cũrũ. Okay, kena njũgũ na kagagate kidogo karatathi ka namba ĩmwe kararia ũhoro wĩgiĩ borithi gũkorwo makĩũraga andũ. Okay, police on the spot over 339 killings. Mayao aya nĩ andũ kuratuga ciĩko cia andũ kũragwo nĩ ciongererekeire na njĩra nene mũno makĩria na nĩ mwaka ũyũ peke yake just in one year na tũrerwo nĩ gũkorwo kwĩna at least 15 abductions ũguo nĩ kuga andũ gũkorwo makĩnyitwo mĩgwa na makaga mathiĩte kũ makanyitwo mĩgwa te makaga thĩinĩ wa mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku andũ 15 nĩ aingĩ mũno makĩria na famĩlĩ ciao no irathiĩ na mbere na kũmacaria ikĩrigwo meko na rĩrĩ kũratuĩka atĩ mario moko-inĩ ma borithi ndeto ĩrĩ tambũrũkĩtio karatathi ka namba ĩna nĩguo Maina otoguo atarĩria na wera mwĩroreri witũ atĩ ndeto ĩyo tambũrũkĩtio karatathi ka namba 4 nĩ ndeto ciĩ magigi nĩ ndeto ciĩ kĩeha na ruo rũnene tũgĩtara mĩoyo ya andũ ti mĩoyo ya mbũri atĩ gũkinyĩria thaa ici ũguo tũkinyĩte mweri wa 10 mĩoyo makĩria 339 339 nĩ andũ moragĩtwo kũgerera mĩnyamario kana thigari gũtũmĩra hinya mũkĩrũku na ũyũ nĩ ũndũ wĩ gĩconoko na ũndũ mũgarũ mũno tondũ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ eranĩire na akiuga ndeto cia thigari gũtũmĩra hinya mũkĩrũku nĩ ũndũ ũtakaiguĩkana hĩndĩ ĩrĩa koya wathani no nĩ wauga wega atĩ 339 andũ 339 nĩ akuo na gũkinyĩria thaa ici kahinda-inĩ ka mĩeri ĩrĩ andũ 15 nĩ maabductĩtwo kana moetwo nĩ thigari na matiramenyekana kũrĩa marĩ na Maina kaũndũ gaka nĩ kareyumĩririe na mbica nene mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa Gen Z mararũrũnganaga hĩndĩ ĩrĩa rũciaro rwa Gen Z marakoragwo magĩtetia mũtaratara muogomu wa kũhinyĩrĩria a Kenya wa magoti wa finance bill na nĩ tuonire
mundu wina gacuba ka mai mwanake unyitete bendera muiretu urathia kiugaga freedom akarathwo muiretu utari na itharaita tuwi wega ati muthigari afatie kuratha tu mundu uria ni threat hari community hari thayu wa bururi no uyu ena bendera tu tukona akirathwo na tugikinya handu tukiona mutongoria wa bururi William Ruto akiuga ati orio ni ungiuga atia uhoro wa mioyo twateire akiuga ati ona indo ni ciathukangio ukarigwa atirire anja yagite umundu aja utangi expect kuma kwi muciari oya ni report yake hamuno makiria na nikyo kwiragwa atirire we ndukoneta we safe muno oi niguo uriganire ciana cia andu aria angi niguo nini no aje andu aria me thirikari na nginya mabitha a buriri tondu no aciari akiri aciari mundu ataneka kiundu gya kunyamaria mundu ucio ungi ni ambe yurie iko ni ciana ciakwa na taru uhoro igi nginya kunyitwo migwate tungithi nawe karatathi ka namba 8 ni ukuona nginya atongoria ni marakinyitwo migwate tondu taru kwina confusion na gutukanirwo ni tondu wa MCA wa Kuria Dela Ward Yusuf Abdullahi Ahmed Abdullahi Ahmed nake ni akorirwo akinyitwo migwate na ndaramenyeka kuria yake na ni MCA na ni kurai na DNA riragikirwo mwiri-ini uria wonekete na kuria ndiga ni Garissa kaya ni nako Wajia bamiena ya Wajia he mwiri wonekire nako na mwiri ucio warikia kuonwo ri wituka no MCO wituka no nginya gwikwo uthuthuria no nginya wikwo DNA riu ri thirikari ni augire DNA thirikari rirarika thirikari barogire baheo thikwanga ingi igiri na igoti riraigire na ndeto tondu matabania DNA yao ri kuhitukira mawabici macio ma thirikari ri ironanirie DNA tia mwiri ucio tu wa muheshimiwa uyu na ni wega twire mwiroreri ati muheshimiwa uyu orire mweri 13 September angikorwo MCA mundu wina igweta ni arora riu ni makiria mweri na wiki igiri hituku na ginya ndari aroneka imo Kenya wa kawaida exactly na nau ni hoto tu no ginya tukinyire kuria ciuria ndito muno taru muruto uyu akiura ari muci wa Nairobi tondu ari guku Nairobi na tura abductirwe guku Nairobi by armed people wagoni September 13 ari farafraini ya Enterprise Road athiaga mwena wa Pangani from South Sea niguo koguo no na riu ari muno Enterprise Road ikucina mwena wa industrial area mwena wa industrial area akinyitwo migwate ari guku Nairobi akiura akiagwo nginya umuthi uyu ndari ramenyekana kuri ari na family yake ni yuyirwo ni kieha muno na ni marauga ni mamakite muno especially makiririkana ati Rigathi wa Gachagua ni eriga kuga extrajudicial killing ni icokereirie na tukakirwo nginya we mwenyewe ona we akauga muturire wake wari ugwati you see if it is the life of the deputy president wari ugwati what about mundu ta ayange ithwe niguo na riu security ri ni kindu gia bata muno maina tutari na security ona dioi ni ona tungiuga atia mundu naiguru kumenya ni safe agethi haria ahothe arathi akiriguo na nikio gwiciria nginya igoti ria gitio horo andu amaroka mekunikite nginya maitho na rikiuga matifati tondu andu ni makwenda kumenya no ucio uramanyita muburithi ni okena identify akiriguo na riu hario na tondu mundu toti ati ni kuhithehithite ati akagari ari guku muingi-ini ri why abduct him ni ciuria ndito andu magirwo korwo makiuria na tukorwo tugicokerio na turiho ha safety ri hena safety nginya yakiri andu bararia fiu tondu thayo kuratuika aruti aikari a Nairobi nao o hau gatathika namba 8 hau kiama kuratuika indo iria mararia cia gukorwo itakinyanirie gikiro gio theru tondu turore ici twendagirio na ciratuika cigagwo cioro ikuria cioro-ini mikina aria ngiririba-ini
urauga ni kuiraraga riu igacokia kio rucini ikaurahurwo cigekirwo smoki igekirwo matumbi igekirwo kiria igwikirwo igekirwo ngwaci na nduma na mianga niguo riu uhoro wi safety Nairobi county ya Nairobi ni roria muingi wa Nairobi umenyerere muno indo iria kana irio iria uraria kuria street ni kana mikira-ini ya bara gukirikana ati cia gukorwo itakinyaniria utheru wa kuigana. Ndeto eno Maina iraheanirwo ti mundu uguo raheanire ni chief officer wa environment guku Nairobi, mundu gwitwo Mosiria, ni mundu tuonete agithii irabu-ini muno kainga irabu-ini nginya utuku ni akianire. Ndeto eno arauga troli imwe mundu kuria iraigwo ni kundu gwa kumakania ni nyendete tu smocha Maina Jehova ona towe ni andu aingi matwendete wa shamo gaitikirira guku riu kuria kaugaga mukaraga andu amendaga indo ici tondu ni marutaga wira mwega tondu ni kuhunia family ciao muno ni matigirire indo ici ni ciagia na utheru wa kuigana tondu ithuĩ tutingimenya haria karai tondu tutingimenya na tutigoge kuhura ndarama haha tucoke tuigua andu agwitu ni mainga tondu andu aitu no maihurite Nairobi ino kirio eruteri wira riu na tutigwenda kumatetera tutigwenda kumahura ni ma make sure utheru ni wanekana wa kirathi kia iguru niguo ni ma maintain utheru kau niko gaturuka ndeto nigetha ciana irie na marie nyumba kaundu kangi ningiongerera Maina ni riri andu ayo na magitwendagiria indo ici ri utheru uria maranyita mbeca ri tondu riu wonaga mundu anyita mbeca wa mune mbeca arenda kuohera ucio ungi kana arikia kuohera ucio ungi ukona hura uguo na imagine akehura uguo agakunyitira ni wakwenda makete utheru tondu ona mekaga nitindie ndauga ne mundu acoka akehura riu na nyita mbeca na to mbeca tondu riu ri utheru ni wa kirathi kia iguru utheru ni urorwo na reke ngwire mundu angioneka ni mutheru atuike a stand out urionaga mundu akiuma Nairobi ya rugongo agithi gwetha Kamau na Wairimu tondu ni oi ni atheru koguo ni tunahimiza sana tafadhali watu wetu mutigagituhe kiria tutariaga ningi na ni by the he miri koragwo sensitive taru nie no tuthie nawe turie kindu we uthukirwo nie nje uthukirwo mire netiganite na riu nie angiko mwiri wakwa nduko wi sensitive nuona no ngoro ni ndiaga indo njuru na ndiramenya finally ngaka guthukirwo ni mwiri uaga mirimu yothe koguo ni turorwo andu aya ni maturore utanahutia turori yo ri utanamitindikari na to ni muraragia nginya mai ni nyonaga maratoga nduragito mayupanguthe nyamu yo wega ukapanguza wega ndumithambie wega no theru wa kirathi kia iguru o make sure uria weka jams ciothe ni ciakua yes ugiserve customers ri nduma safu wega na gitio akiriguo oko ni ndacero ndo ambe safu JM wega umucokerie stage ndwiki uria wikaga utheru oke we hura wega uguo twariki uguo iyo twakimiaria tuthie kuria Abidjan tikondo konene irio guku Afrika karatathi kana mbae mwe haria kianda mundu gwitwo Thaimoni ni turona muthuri maguteka muthuri twendete muno makiria wa ruriri niguo na andu moragia thire ko kirite niki na ndwarie ma riu muthathe Uhuru wa Kenyatta ni aronekanire muhiuko thiini wa bururi wa Abidjan Cote d'Ivoire furoni wa Cote d'Ivoire Abidjan ni town yao ni capital city ni itura riria inene muno ta Nairobi wabeta Cote d'Ivoire riu ri ari kuria tumete Abidjan ria tukunyita ithuothe na ihenya tware mone kuwa Cote d'Ivoire ri ndituge kuria Abidjan thiini wa kigomano kiria kiri kuo kia urumwe AU ni African Union ne kigomano ge 15 high level retreat on the promotion of peace marari horo wige thayo na ugitiri o ndu mwe na stability ya gitaru kia Africa niguo kiria gikogomano kiria gikuria mwena wa Abidjan niguo Maina ira mathaine ma hwaini kindu thaa 11:50 cia hwaini
mwaria wa uria wari mutongoria wa bururi ugwitwo Kanzedena ni arekirire nenda-ini cio kinyaniria na arauga uyu the fourth president of the Republic of Kenya muthuri tuhete gitio muno muthuri toaga tuhere muno tukauga ni wihia witu munene ma tondu no atwirire nikwenda gukiria Alsas kiroko koguo Kanzedena ni aragikirire mbica icio nenda-ini cio kinyaniria na arauga Uhuru Muigai wa Kenyatta ni egukorwo bururi-ini wa Cote d'Ivoire itura-ini ria Abidjan kigomano gia 15 kihoro wa kuiga thayo kiria gitafanitio ni African Union Commission nigetha mathie na mbere kwarira mitaratara ya kuiga thayo thiini wa Africa na maina ni wega tuge kaundu gaka ka mutongoria wa uria wari mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta garokire hindi andu aingi makoretwo makiuria ciuria kai ukoretwo ku wakirire ku na mbica ino ni turone mundu mukenu muno mundu thekete mundu strong mundu ina hinya munene muingi muno haririe kuruta wira na ni turakionire ona Sekjen wa kiama kia Jubilee ekira nenda-ini na arauga ni mwakiona jabai tumukoretwo mukiuririria na arakiuga ica ikuhi ona bururi-ini wa Kenya ni tukumuona ni okena mucini abataranite muno ni tumunyoteire muno ndeto yo ni akuonania muthamaki wa ruriri akirio sawa strong tokoimara na ni kuga ndakirete na uru na kuona muthamaki sawa ri no kuga mrima iko imara kabisa kabisa haya iyo ni gatheti ya People Daily bica iri iraria ona thiini wa gatheti ya The Standard ona makirite nene muno makiria no reke nyambe gucokia thiini wa gatheti ino ya People Daily karatathi kana namba imwe na tugicokia karatathi kana namba imwe ni wega nguririkanie ati tukiinikiriri kireka ndagika 20 iciokite ningukorwo ngikuna ngeraria mbeca kwitukira *317# ekira katakata ka ciringi 70 na ngiri imwe cagura box imwe ari 5 na nigetha ukorwo ina kanya ga kwihotanira kiamatika kia ngiri 500 hinya *317# ekira katakata ka ciringi 70 na ngiri imwe cagura box imwe hari 5 na nigetha ngorwo ngikunengeraria kiamatika gitanyiheire ciringi ngiri 500 iyo box ina kindu na waya gukorwo niwe ukuinuka na mbeca icio tucoke karatathi ka namba imwe ndrona mbica haria rugongo ya mawakiri deputy president na turarwo nicio ngomara hamwe kana ni kuga ati they put their heads together niguo cenjania umbi no menyo niguo cenjania ni kwaraniria marehe meciria hamwe makinorane niki gwathie ndeto ino ya karatathi ka namba 5 ndiraigua amwe makimwita deputy president Muhagure former tondu ndiraiguire mubanire ni embattled riu ndiraigua ni arumire kuma mubanire aroka Muhagure no umenye atauria mwaki watho marauga nowe deputy president koguo tondu tutikire no ngimwihitithia tutire no ngimwihe unyuite muma riu otoguo akiuga maina iyo ni mbica ya mawakiri kana njuhiga na amenyi cia kiwatho aria marugamirire Rigathi wa Gachagua magicenjania meciria na ira ni turonire gukigia na guthima na icoka hari kuonania no uwe watho muno gatagati ka mwena wa Rigathi wa Gachagua na mawakiri aria marugamirire Attorney General na niwe urugamirire mwena wa thirikari mawakiri ya National Assembly na Senate na turakiona wakiri uria gwiciria niwe wakiri uria mukuru muno we ura practice watho thaici ugwitwo Kaminwa akiuga ati ometa mwena wa Rigathi wa Gachagua matiganĩire na bench ino ya majaji aya maratwarithia uhoro wa Gachagua aya atatu na makiria riu wauga mundu gwitwo murima
na makiria mararota ha murima muno murima Anthony murima tikerema ni murima ne retwa murima ni mucithania ratwa murima ni murima murima ni murima aratu kandi mari urata muno ati ni mari thiriti ya hakuhe muno na speaker wa Senate mundu gwitwo Amason Jaffa Kingi nona mararuta gabica ko hiki mundu gwitwo murima akihe murima no waheaga Kingi kiheo hiki murima itari na yu murima uyu ti muhuti onake ni arahutirio ira ni kirema gikyo gya onake ni arahutirio kirema gikihutio kirema marahutio hamwe na kirema koguo Khaminwa arakiuga ati speaker wa Senate ni umwe waria ni party ni imwe ya parties iria itwaritwo igoti-ini koguo judge uyu ndabati gutua cira wa muratawe kindu giragitwo conflict of interest na bado ni harakirehire nginya uhoro wa mundu gwitwo Justice Frida tondu Justice Frida guratuika ni marethiriti ya hakuhi muno na mundu gwitwo deputy president mwirire haya you mean kithure Kindiki uyu urauga ndowe kana ni deputy president kana ni minister wa interior okay koguo ri bench ino ri ni rekirwo cuke muno Maina ndikiyehere basi na riu ni turonire uri akiuga atiriri mundu gwitwo Khamino akiuga atiriri angikorwo we ni uyu ndurendekana ri siu kiria ndutheceja ucio ngioke ucio aroria kaijaji kari umwe no riu ni turakionire nao because uyu ni sira very sensitive very na ndakionire githomo igai akigeria kwagio muno ukiria gitugite matavatie gukorwo makimbanduka niguo na arakiuga horo yimuro gukuranira mundu uri ugikara gukorwo ni aratati kihoto kiiganu no ni ati cira uyu ni cira okay tutikwenda guki preempt maybe ure guguthie na mbere no ni ati cira uyu ni very sensitive taru ni turonire githumo igai akigeria gwitetera ni uramenya arugamirire Attorney General arauga ati tarunie ni thomithitie watho makiria ya miaka 50 na kwina hotekeku munene ati mundu thomeire uwakiri thutha-ini ucio kana gatirifu kau ka miaka 50 kwina hotekeku munene muno ni ndimuthomithitie na ndungikiuga ati tondu ni thomithitie mundu ucio ndibati gukuruhana na cira wake koguo ni arakigeririe gwitetera ona gutuika githumo igai hindi ria othe ndirona akiaria ndiraririkana ciugo iria erio ni Khaminwa ati we nie practice watho we no kuonga wongaga ulikuwa unanyoya icio ti ciugo citu ni ciugo cia John Khaminwa metagwo atia mugaga learned friend my learned friend na learned senior nio mera noguo riu na ni gukiona Khaminwa gikiro giake ko githumo giaruga thomithĩtie watho miaka ta 50 na hindi ria Khaminwa akiruta nitucoke ngathĩti-inĩ nituthi atoga ni gukuruma ndaugaga nginya mami atira ngeugire ndandi nĩndoganĩtie standard karatathi ka namba ĩmwe na tũthi tũinĩkĩrĩirie ũguo kararia ũhoro wĩgiĩ okay maruga it raise against time as DP goes for judges na nitwakorwo tukihutia ndeto yo nitwamihutia nitwamiaria muno makiria iguru rĩgiĩ ũrĩa mawakiri a deputy president kana ũrĩa mwena wake deputy president matirahũmũka na rĩu marenda acirithania cia atatũ na arĩa makorathikĩrĩria cira wa kũhagũrwo gwake makorwo makĩeheria na nĩgetha gũkorwo gũgĩthondekwo bench ĩngĩ nitwahutia ndeto ingĩ cia harĩa kĩanda cia Uhuru Equatorial Bijana thĩinĩ wa kĩgomano gĩa thayũ gĩa gĩtarũ kĩa Africa reke ngũcokia harĩa rũgongo hanini ni tondu haria hena shock and fear after Isli triple killings njuragano nyingi muno irathie na mbere guku bururi kundu wiruo Maina na nituronire muthenya wa ira maundu na biashara cia hingo kuria Isli andu macakae ikuirira hanikire na hidiria Rigathi wa Gachagua aririo horo wa NIS National Intelligence Service
akiuga twina ruhonge rwa NIS rutaramenya wira nio kirirwo na gikiro kinene muno no ciiko iria irathie na mbere kuhanika Maina ni confirmation ati twina ruhonge rwa NIS rutararuta wira tondu intelligence wira wao ni gutuiria ciiko icio ciehithanitie cia waganu no maramari Nature maundu mangi tareka Simon Tandora thini wa gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya Daily Nation le tutikomba kwaria cia Adani tondu akirio Dani. Ni tumurike ruru haha kado kidogo. O tukiria horo ya abduction session na killing siri ya thina mbere. Ni tondu hichara wa kuria kwa Wells Fargo ri. Mundu gwetwo Willis Ayeko Onyango. Niguo Maina. You know andu magakunyita migwate. Magakuraga no gateo na nega ndeto gatheti-ini ciothe ndeto no gatheti-ini ciothe na riu gatheti na Daily Nation ni katathi kana namba 3 ri actually gatheti ya Daily Nation katathi kana namba 3 katathi kana namba 2 karario horo wigie katathi kana namba 2 karario horo wigie mutumia uroragirwo na toiretu twiri kairetu gake na kanisi gake na gatheti ino ya people bado ino ya Daily Nation katathi kana namba 3 karario horo wigie HR uyu wa Wells Fargo urakorirwo akiuma guko athia gacaka kuria Githumo niguo no ndanacoka na ona otoguo uga Maina ndeto ino bado gatheti-ini ya People Daily karatathi kana namba 4 na ndeto ino gatheti-ini ciothe na uyu ni mundu wa gikiro kia iguru muno na ndeto ino igagitariria uria oire ndege agikiumbuka agithie kuria kwao Gem agicoka agithie agicakaya na murata wake watete mamu wao akiuma macakaya-ini mau ma murata wake kindu thaa 3 cio tuku akioya ngari yake na akidrive na riu thutha-ini ucio niguo acokire kuonekana atetwo na Maina otoguo twauga ni uhoro wikiha muno tondu twi bururi-ini uria turona andu anene mukenya wa kawaida magite mioyo yao muno na thakame ino iraitika thakame ya mundu neti yoitaka ta ti ya nyamu na dio maundu maingi muno no kwaya gukorwo ni bururi turathahia ya thakame irathie gitika oguo ri toguo uga ruhonge rwa ugaceru you know maundu magi tutingia maiguire tene ona hindi ya ona you know asa tutobe tuthithie no gatheti ya Nation na guciria o tugithiaga hau ni wega mundu ta Minister wa Interior Kithure Kindiki akinya handu eyurie ciuria tondu maundu maya marahanika ndi Minister wa Interior ri hihi ni nginyaniirie ikiro cia kuheo wira ungi wiguru gukiro ndinaguo cia deputy president ni guhinya tondu wira tondu ri mundu gutwo deputy tha ici ni arahinya rugaceru muno akauga mutiraruta wira riu mundu gutwo Kindiki niwe wi mwena ucio you are right hindi agathi hau akauga no tararuta wira na we ruhonge ruru ruramurikwo ri niwe utongoretie tha ici niwe utongoretie koguo ni giconoko ona akiruirira giti ki iguru akienda to ni arenda dio tokuga atia mani riu Adani ti njoru Adani deals good for you no enderera Adani deals good for you riu ni gukuringana no urauga uyu ni president uraugira William Ruto na arakorirwo agikiuga atiriri nyamu ino muraigwe kirwo ya Adani ri madiru ma mabilioni ma mbeca multi-billion shillings thini wa sector ya mahinya thini wa kuria gwa transport ukui na thini wa kuria kwa gima wa mwiri ri ndeto ino kaita kumuhuthiria mirigo Maina nie ngwenda tucorere mbica mwiroreri witu mbica ya Adani nigetha atue matua kana uguo turerwo nima kana ni maheni wa mbere ndirenda twambiririe na riri deal ya Adani iri America kuheo kwa health mutaratara kana system ya SHIF maheirwo guthondeka system ya SHIF na SHA icio na 104 billion no Safaricom nie ofete guthondeka mutaratara ucio na 56 billion kiuria kia mbere gigokira atiriri niki Adani no ti Safaricom undu ucio ngi ni turonire ati tha ici Adani
enda kuoya karuni ogothe ariwaga na ki kiharo kia ndege ni mune taito ya kiharo kia ndege kawaririkania andu hau ni wega tumerema koguo taito ni mune Ketrako uhoro utambia wa thitima ni araneirwo arahorera bilioni 95 kiuria kinene ni riri ugwiciria Adani ekuhorera mabilioni mau mothe acoke ume uguo asa nie uyu ni woni wakwa eterai thitima yongerereke tondu Adani gutire hindi egutambia thitima na bilioni 95 acoke ume uguo au metai na atiriri Adani ti Red Cross koguo ona tukiragwo ni mutongoria wa bururi ati Adani ni mwega ri nie hakwa ndiretikia no cio no woni wakwa ndeke tuthie hathwari iria ciugire chama cha jiuza kibaya cha tembeza ukumera ati atondo mathane mainekereria ndakena muno rucini rwa umuthi ni undu oguo twanyitanira Friday ya mwisho ya mweri wa 10 thiguku ni ira ino ni ya mwisho ni ya mwisho thiguku no irakuhiriria oguo andu mambie go save Nigeria do amuthera kininite bona oguo aria mena kabona thi matikanine aria mena kabona thi matikanine aria othe matwirorera ngai amarathime arorangira makinya mao makiumagana makihunduka aromatungia munyaka kabisa na andu matigate mwihoko ona kungikinya handu twambie bururi wendio kiendio twina ngai uria turiragira na agatuigua ini na ngai niwe kingi niwe maundu na ngai ona tamu yake ti ya miaka 7 kana 5 forever ndahakagwo ni mundu ngatho cia mwanya ngakena makiria maina thank you asante sana wega muno makiria ari maikireka ria njuke muhungairwo na nigetha rutuingira thiini wa ikereka ria kayukaru riri na noto kwivarita umuthi ndakwira DJ Soni niwe wi thiini wa studio cito ni tondu wa chiki ma request maku na ni tondu wa ruria wiguaga ngoro ekahorera ukihure ngoro vanthi haha umekenie oronayo na nigetha riganirwo ni maundu maria mothe tutanakinyaniria na ngwiraga mundu agwita mukuru haha uguo ugakimuria ni kimiakai ni mwiri kana ni kiongoro na giakwa kiana tari gikuru riu haha turanagia ciuria nditu muno na tutanacokerio ngakuririkania ndina mbeca na ningukunengereria tugicokereria kutukira *317# ikira gatagati ga ciringi 70 na ngiri imwe cagura box imwe hari 5 na nigetha ukorwo wina kanya ga kwihotanira no uhotane mbeca nyingi na nini na no ihotanire nginya ngiri 500 ni *317# ikira gatagati ga ciringi 70 na ngiri imwe cagura box imwe hari 5 na wahota ukorwo ukiri muhotani aya tukirie tuyuka tuke na tongoria me haha na nigetha tucire cigie bururi na uteti uri urathie na mbere ni uteti wa mna gani usikwende mbali twaja Orerorera Kameme TV. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama skiza tune yako, dial *811 *620#. Nimekuwa simridhishi mke wangu. Maelewano ni kiungo muhimu katika mahusiano, urafiki na hata mapenzi. Hii chai kwanza haina sukari, ni majani tu na maji, hata sijui nanywa nini. Bas. Kaomba nifikishe kilele. Lakini mtaelewana vipi bila ya kufahamu anachohisi mwenzio? Kusema kweli mpaka sasa mimi sijui mke wangu anapenda kitu gani.